Farodhi TV, wega umagana muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo ledoxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. 2025 nĩ mwaka ũiyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wĩ ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno. Na nĩkĩo rĩu Maliland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Nĩ 50 by 100 in size, nĩ hutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha 290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi 100 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farodhi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ngai wakwa ndoka kuhane wega, nimwe domũnene baba ũtũnetie ihootha rĩaku thĩinĩ wa mũrũguo, mũteteri witũ kuma kĩoho-inĩ. Ndegwa na rĩngĩ na maitingĩtheria mehia matune otagarako, thakame yaku Jesu rĩohorithia rĩa ngombo cia mehia maitũ Mũrungu. Ngũthathaiya atĩa mũigana wa thaa ici, ngũkũgoca atĩa mũigana wa rwendo wĩ wa gwĩkĩrĩrwo na gũteithio. Mũrungu mũkũri ndũrĩ gĩthimi, koguo nyenderwo ndute magongona manjino nyamũ Ngai tingĩigana. Mĩtĩ ya Lebanoni ya gũcina, mwathi wakwa nayo manemenyinyi. Magongona matenewe okenihina, ithenya rĩa mũgĩkĩra mũrũguo. Kĩhurũko-inĩ ũkareka tũigĩre mũga
Tenye mae maria me moyo Gukatha yate muigana wa thaisi Gukuhoca te muigana wa rwendo Wiwa wikiriro na guteithio Moruku mokoridori githimi Kunyokirite mehia Ugatokinya wegaine wa fafa Niwe gore kugikirite oyo Wohero mehia na kuhubothigu Koro niedero dunga meshe koine Kana maudoine maikero shiako Digere ushabawa gukogokera Ure mothigi kera shiare figu Gukatha yate muigana wa thaici Gukuhoca te muigana wa rwendo Wiwa wikiriro na guteithio Moruku mokoridori githimi Gukatha yate muigana wa thaici Gukuhoca te muigana wa rwendo Wiwa wikiriro na guteithio Moruku mokoridori githimi Gaturume ka uthingu ni twakwabarari na twagutia na twakugosha na twakunenehia thiini wa kigongona-ini giki na gitungano gia theru aku gaturume ka uthingu twerekereria na kuri we hamwe na ndungata yaku Mwathani tukiariria andu aku reke kigongona giki gitikirike o iguru ria gatatu gaturume ka uthingu nayo miario na ciugo iria tukurekereria cingire ngoro-ini ciao na meciria nigetha kugie na ugaruruku na kugie na uhonio na kugie na gukurwo nayo anja na umithio wa miturire wao wonekane gaturume ka uthingu ngoro iria irigitwo kuria igwika kuria iguthie na kuria cikwerekera reke igie na anja muthenya wa umuthi naguo tatu waku mutheru ukorwo hamwe na ithui riua ria wega riarire ngoro cia andu aku nawe Ngai wohoraga andu aku macegera na macoki mothe wohore aria mohetwo gaturume ka uthingu nario ritwa riaku ritio na ria barario na rigoco nigetha kumenyekana wi Ngai nayo mihomo yaku umirekererie nigetha kugie na muoyo na kugie na anja na kugie na riumirira na solution ya maundu mothe makinyiriire ndungata ici ciaku Ngai kiugo giaku giokire tugie na muoyo na twagia na muoyo tugie na guokona reke gituike muoyo muthenya wa umuthi na nigetha gitutongoria na gitumenyerere o nginya turirikia tabarire no Mwathani no rio kuthikiriria tabarire no gaturume ka uthingu kwi muthenya aria mekuraya na gukuhi aria makamithikiriria rucio rucine kana ndagika ino kugia na muoyo kugia na anja na kugia na kirigiriro thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Roho Mutheru nikio twahoya na twagutia. Amen. Amen and amen and amen. Thank you so much muthikiriria wa Faruthi wa Thayo TV. Ngatho nyingi muno makiria turacokia. Amen. Ni undu wa gukorwo ri hamwe na ithui mĩarahuko ya muthenya wa umuthi tukauga tugacokeria Ngai ngatho ni undu waku. Thank you muno kuri we
Ureketie guka muthenya wa muthi gaturathimwo hamwe miara hukweno amen mathaa ma Kenya na icari thaa 7 na ndagika 7 na tugagicokia ngatho kuri we wanyitanira na ithui ona we gwa kunyitanira na ithui thiini wa kiugo giki wow koguo tugacokia ngatho nyingi muno muno makiria tukwihoka kuma ririgana ria kimia kiria kingi withayo na muthenya ira nturari na mutumio gwitwo etagwate Ajiro Susan and she's doing very well. Wow. To God be the glory. She's doing very well. Ona nerathiete woko Kikuyu koguo ne kuga she's Ngai ni akete undu mwega muno ona kwe ndi arahurire thimu atagutondoire kugucia ria gucagia na akinjira Ngai ni amwikite maundu mega na maundu momukenu muno na njirite ndi mucokerie ngatho muno neguo on behalf of them na twasiamukira amen Good, thank you Ndakiona Regina David Diego kumena Rose Waithira Sara Njuguna Wanjiru wa Boy wa Kamiras Grace wa Gari Mudogo eto Penny Wangari John Mungai Karen Wayego Florence Nyabura Joyce Kelly Janet Sam Grace Mudogo eto Pastor Beth Kefas Korea Vancouver Boy Kamiras Zerega mko smart sana studio A na karibuni sana thank you thank you muno wageria Boy wa Kamiras amen digana harite ndete time wono na ingi gwikirite no komekera ihinda ritari kuraya ri no komekera yes hana tukoretwo hana ni ngoretwo ndi mwega na Jesu akoretwo muthingu na ngono hotani wake na guoko gwake na ngakimucokeria ngatho muno tondu na ndatungana andu mari na homa cia gotora itire cia nyita ngoretwo ngigera gatagate kao na ngaumira mwena uria ungi ndi no hotani ndiamenire acirika kanitha uraigua mucirika kwira ni aca ati aturwo ni irungo ciothe nigi rite kindacoka na wega marakuira ngoro marakunogerera ino Ngai ni muhokeku no atutirite na gatumenyerera amen na yoti huthu koguo mundu angihota gwithemana nayo ri by the way the better tondu hana corona ona ni uragite ciana uragite ciana nyingi muno no hamataenda gutwira but there is kind of a flu hana corona to God be the glory that no atugitirite aria marwarite na makahona Ngai witu amukire ugoci amen yes Alice Buyo yageitheka mwena mire wa Jiko na mundu gwitwo wa Sheke na Sarah Raymond mugatoigwa kiugo kia MOGWATI na maumirira ma kwaga kurekanira ndoka ndi muhono ko faruthi amen na ndenda kwira andu aya Ngai he ngoma itoretie a Kristiano kana roho utoretie a Kristiano no kamaingiria thiini wa MOGWATI na maundu maritu muno thiini wa miturire yao na makakira makambia gwetha maundu maingi na gwetha njira nyingi niki kiraria kiria kingi thiini uyu waumire ku ndio kana uri wekora in a scenario and you are not understanding thiini uyu umite ku ugekora ni uragera maundu moritu maingi muno na ni njui umuthi ndenda kuhingura andu maitho kidogo nigetha mahote kumenya thina witu wiha maumirira kana MOGWATI magukorwo utai na unforgiveness no menye faruthi forgiveness yambagia na kindu gikaga unforgiveness yukana riri na kindu gitagwo ruo koguo no nginya ukorwo ni uragera ka ruo ine kaundu fulani gagatuma muturira waku ukorwo nduri na ihinda ria kurekania gwenda tuthomere tu kiugo kimwe gya kuhingura kiugo kia umuthi Ephesians 4 kurutia mwari wa 26 nginya 27 Ephesians chapter 4 26 nginya mwari wa 27 nigetha tukiingira uhoro wa unforgiveness ne kwaga kurekanira no gakoro he undu ruo ugereire kana undu murito ugereire kana he undu wikitu murito muno na gukaga kindu gitagwo ukaigwa ni akira haria hakwiyuriria na ni akira haria hakuga ne ndaremo makinya maria mangeingika tuthomere Ephesians 4 kurutia mwari wa 26 nginya 27 Ephesians 4 chapters 26 to 27 mwarakara mutikehie mutikareke riũa rithũe mũrĩo na marakara ni undu ki
ona mutikana ha mucukani kamweke kogo unforgiveness ne haga shaitani ki kamweke ndenda kuonia andu murango andu matari makurana thiini wa miturire yao na matari mamenya atiriri ni haha ngoma baruthi nduru ekora kaundu-ini kana mundu wa Ngai agekora kaundu-ini gaka atiriri mundu ni muthingu mundu ni atwara na Ngai mundu ni arahoya mundu uyu ni maumiranitie ngoro na Ngai na ngoma amwethete marima mothe akamwetha njira ciothe akamwetha iguru ria maundu mothe no haria munyitira tondu mundu uyu na ringi arakarari ni arekaga ithie no marakara mangikira haria magiriire mari ha kindu gitagwo unforgiveness na marikia kurehe unforgiveness ngoma akagia na legal ground ya kuingira thiini wa muturira waku nake ngari ingingira nyumba eno ri either kuhararie either kurenge mumero either gutuange maguru either kuruta maitho either kuruta iromo either gutuange moko koguo hindi ngoma ingira muturire-ini ucio tikorogo wa rogo no riria agia na access ya muturire waku ni amenyaga now I'll deal with the destiny of this person no hoti na ndina maigirira makuhota kurwa na destiny ya mundu uyu kana rucio rwa mundu uyu thiini wa muturire wake gwenda kuiga undu ucio nigetha andu mahota kumenya atiriri ati unforgiveness niwe tumaga ngoma agie na murango kana access thiini wa muturire wa mundu na ndio oka ndunage na chance ya kumenya ngoma ni ngira tondu gutire mehia weka gutire handu wathi kuria rogi kanago kana gutire maundu weka mangionania ati ngoma ni agia na access muturire waku no kire kia hingurira ngoma muturire-ini waku ri ni kindu gitagwo unforgiveness thiini wa muturire waku na ndikio Biblia yatwira atiriri warakarari ndugatukithie utari murakaruku nigetha ndukae kuhe shaitani kanya thiini wa muturire waku ndenda ututhomere ciugo ici na ihenya ututhomere thiini wa Korintho wa keri igere kurutia mwari wa 10 nginya 11 just one verse nigetha andu a Ngai mahote kwamba kunyita foundation ile ndenda gwikirwo muthi nigetha tuingire the consequences of unforgiveness. Akorintho wa keri igere kurutia mwari wa 10 na wa 11 is 2 verses 2 thiini wa miturire itu mundu uria mungirekera ona ni ndamurekera mundu uria mungirekera ona ni ndamurekera naguo ndu uria ndekanire ri hangikorwo ni hari undu ona uriku wa kurekanira undu ucio ndaurekanira ni undu wanyu ndi mbere ya Kristo koguo baruthi kurekanira gwaku ni uhotaga kuhonia ngoro cia andu na rucio rwa andu gwenda tuthomere thiini wa mahoya ni mahoya ma Jesu Kristo aritu magikora Jesu Mathayo 6 kurutia mwari wa 14 nigetha mundu wa Ngai ahota kumenya hindi arutwo Jesu merire Jesu atiriri Jesu tufundithie kuhoya ta ciana cia Johana nigetha mahoya maitu magie na aspect magie na hinya magie na uhoti na magie na anja nigukorwo mungirekera andu hindi iria mamuhitiria ona keitha wanyu uri uri iguru ni ari murekagira hau kienda no mungiaga kurekera andu mehia mao ri ona keitha wanyu ndari murekagira mehia manyu koguo kuri andu maherete na matie marekero baruthi ni turari na mahoya manene ma kuhera January no kuri andu matari marekerwo tondu ino ni itagwo the consequences of unforgiveness na ngwenda gukuonia maundu rita ria mbere tuona warakara ndukahe ngoma kamweke no mnye urerwo atiri no etikirio kurakara no kurakara gwaku kugie na kindu gitagwo forgiveness kwaga forgiveness thiini waku ri ni kuhinguraga murango wa mucukani thiini wa muturire waku na Biblia yatwira atiriri thiini wa Mathayo 6:14 nake ithe witu nawe ongerekera muru wa thoguo ri nake ithe witu ria wi iguru ni agakurekera waremwo ni kumurekera ri nake ithe witu ria tutungatagira ri ndangihota gukurekera hani ho ngoma aiyaga kanitha maiyo hani ho ngoma ahotaga mwiri wa Kristo na hani ho akristo ingi maremagwo guthi na mbere thiini wa miturire ya kiroho na gukagia na downfall ya destiny ciao na rucio rwao rukaga kuonekana tondu matinamenya haria ngoma amahingurira murango thiini wa muturire wao undu ucio niho twacoka twathoma kiugo giki ati hindio Paulo akiuga atiriri ndamurekera ri Ngai witu ni arikiti kumurekera baruthi no uturia mundu kioho-ini uremetwo ni kumurekera ukamuturia njera nikio Biblia yuga my servant are my advocate nigetha kugie na anja na riumirira ria miturire itu unforgiveness itumaga mundu uri ungi agie na njira na agie na kirathimo unforgiveness ne hithaga kirathimo kia mundu uri ungi no wage kundekera baruthi umuthi muturire wako haragane
no wage kurekera mutumia waku muthuri waku mundu age gukurekera wage kuhika mbona apokea sifa sana naona koja ndu aria matiganaga na grudge matiganaga na rumena runene muno matiganaga na ciugo njuru muno no uture na marriage ituraga na ruo na ndui ruo ruraumaku no uture na maithori na ndui maithori maraumaku indo ciaku no iture ihuru njokaga na ndui kura irahu njokera tondu he mundu uturaga ngo nderia kindu gwitu kanitha-ini rekereria mundu urakua mundu wa kilo 90 kana kilo 75 uture nake miaka yothe na ruo na maithori na kieha na rugatura thiini wa ngoro yaku no uria wakuhitiirie ne akiri atia ni athire na mbere umuthi ndienda twaranirie nawe baruthi kindu gitagwo atiriri ya kwamba the consequences of unforgiveness kana maumirira kana mogwati makwaga kurekanira angikuhi kindu mundu wa Ngai kaba kuhitirio gukira kwaga kurekanira baruthi nanyita kiyo kiu kaba kuhitirio kuri kwaga kurekanira kuri kuhitirio no uige mirigo yo na ihenya no kurekanira kubataraga gutua matua kubataraga Ngai aingirire thiini wa muturire wako tondu hau naho ngoma atekagira advantage for every human being ona andu ingi makwamite hau andu ingi maturite gituamba-ini kiu kia kwaga kurekanira ni kirito tondu gituraga kurekia it is not easy na hano ndenda kwira andu a Ngai atiriri he maundu ndenda turore okorwo ndenda gutwara na time nigetha andu a Ngai tuhote kunyita undu umwe unforgiveness the consequences ugwati umwe haria yatwira atia Mathayo 6:kuritia mweri wa 14 mungirekera aria mamuhitiirie na kinde witwa iguru ni agekatia no mwaga kumarekera ithe witu ndakamurekera so unforgiveness kiria irehaga unforgiveness is a sin wa mbere umenye unforgiveness ni mehia to tharia ni mehia ta kuragura ni mehia ta kuragana ni mehia ta maundu na wajita gwisi nikio Ngai ikirire unforgiveness category ya mehia na akimekera thiini wa kategori ya mehia ri na akengoma akimenya itua a Kristiano maremagwo ni gutua na ihenya ri ni itua ria unforgiveness na andu ingi matiui ni mehia andu ingi matiui ona matikera spaya gondu ucio uko ni mehia what do you say ona matigwetha mehia maria mangi matigwethaga ucio ajira tiri ndungata ya baruthi ndungata ya Ngai niki giatumire Jesu akibundithia arutwo ake amere atiriri ciugo icio akimarekereria tondu yo makora Jesu amwira atiriri tubundithie kuhoya nake Jesu amwira rira mukuhoya hoyaga yu ithe witu ri iguru ritwa ria kuria muru uthamaki waku uke o ria wendete we kogo ku thi o tare wikagwo ku utuhio muthirio citu cia gutuigana no twehere mehia maitu o toria tuohagira aria matwihagi na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia hotohonokagie uruini ni undu uthamaki ni waku ona kugocwo ona hinya ona kugocwo tene na tene atarikiti kuga imeniri agioka mwari wa 14 akiuga atiriri inyuothe mundu uri ukarekera muru wa ithe ri awa witu ria wiguru ni akamurekera no wothe ukare mundu kurekera muthuri ucio wa mwikirie cio maundu macio ri muthuri ucio wa muteire na ciana ri muthuri ucio wa mubitireire ri imagine muthuri ararite kwa murata kuo na Ngai arenda murekere tondu unforgiveness is a sin kana ukamanyita na mundu na Ngai arenda murekere kaigua ngoro ni irenda no mwiri nduri na hinya Gerike abdu waigirania wega muno mwiri ndio urenda kumurekera tondu waku kurekera aigwesa no ngoro ndiri na hinya na ndio ndenda kwira andu a Ngai unforgiveness ni mehia na hindu mehia kiria mekaga it will separate you from God egotigithukanagia na Ngai unforgiveness o uria mehia maria mangi magutigithukanagia na Ngai kuguthema we na andu ingi utarekeire no gwo wi kuraihu ruwa kikoro twahitani nawe ngehitania na maino ya marigandi ngehitania nau na Alfred ngehitania ru ndi kuraihu muno na Ngai gap yakwa na Ngai nikio ndiraga guku kai Ngai ahoyagwo kai Ngai uria ahoyaga katari ahoyagwo na andu aria angi twi Saudi Arabia na andu aria angi Ngai ni aramekera twi guku Kenya na turaruta wira umwe andu aria angi ni ndirona umithio wa wira wa moko mao niiri nikiki ha thina wakwa wiha thina wa muturira wakwa na nikio Ngai erire Kaini akimwira atiriri niki gia kurakaria korwo waruta igongona o toria Abiri aruta ri ona we ndungiagitikirika no ni tondu wa ndu ucio ri uria muru agwetereire murango-ini na muingira no marakara maingirire koguo marakara uria Ngai arikia kwira Kaini uria muru agwetereire murango-ini no marakara maingirire thina wa muturira wakwa arikia kuingirwo thiini wake ri no kuraga oragire muru wa nyina
nari kia kuraga mũrũ wa nyina magieherio thĩinĩ wa presence-inĩ ya Ngai na akĩrwo kuma ũmũthĩ agũtũra ũrũraga. Na hani ndenda gukwira mundu wa Ngai, unforgiveness, rehia ya unforgiveness is like the other sin thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Na nikio wonaga maundu maya mangĩ no ũhote gũtiga, no ũtige njohi, no ũtige thigara, no ũtige gucambania, no ũtige kũmena andũ ũguo tũhũ, no kũrekera nĩ ũiguaga mũndũ ũyũ atĩ niĩ thiĩ na wega, no ũmenye niĩ kĩũndũ kĩu nikio giki ndagutigira Ngai ucio ti mundu wi saba oroiga uguo ndio mundu utangirekanira ngatiganira uguo Ngai ndiona baruthi tare kanitha gwitu Sunday ngiuga kire gituja mundu authority na power ndaugire kaba atumia matiga gutigira muthuri Ngai Ngai ni akomoraga kana maingate kuraya na mucii tondu watigira muthuri Ngai watiga bitterness kaba umuhure higire go nderaga andu kanitha kaba guthe muthuri ucio ici cia mwaki mucirage macio mangi gukira kumwira atiri na mandagutigira Ngai kwira muthuri ndagutigira Ngai kana mutumia kana ciana no anina destiny ya mundu ucio na ni wamuiga kuraya na Ngai na ne ndakwira mundu wa Ngai. Unforgiveness is a sin, ni mehia na makuiga kuraya na Ngai na nikio ndu mauragia ati kai Ngai uyu athire ku ati kai Ngai gwathire ati ugikira kari yote uyu ndagwikire ugikira Jehova niki giki ndagwikire ukirorothio na kungi warora muturire waku ri gutie mundu uhitiri warora muturire waku gutire mundu magucani nake no muturire waku nduragacira muturire waku wi kuraya na irathimo aria angi magicokia mahoya ngatho ni undu wa mahoya ma Januari we ni guteta urateta mbere ya Ngai ati Ngai kai nie hoyaga neta muthuri uraiguire mitambo-ini akiuga kai aronire neta hoyaga Ngai wa mukuru tondu andu ake othe ni macokeirio mahoya riu araugire guthi ne mukuru araregeire arauga ati ahoire Ngai kuria rugongo Ngai ndaramuigua no wa mukorari aturite ni arumire muriu na akirega kurokera sani yake piu tondu etire sani yake makira ciari sani yake agikimwira nie ndi Mugikuyu na ndi wa mbari ya Ng'ania koguo tugethi baba mathi nake kuria agikirwo riu ndungikiruta igongona tondu rutite mburi yake ama riu ithe ameneire muriu hau no kuma uto ni muhonoku ri maundu make makiambia guthuka no ororia atiriri ni mehia mariko maya njikite Ngai ni atio njikite mbere ya Ngai ni kindu gitagwo unforgiveness ikuiga kuraya na Ngai. Unforgiveness eheragia ngwataniro yaku na Ngai. Unforgiveness kwaga kurekanira gutumaga Ngai aikare haraya nawe thiini wa muturire waku. Undu ungi wa kere baruthi ni kindu gitagwo the Holy Spirit, roho mutheru wa Ngai ni kwehereheraga angikorwo he kindu kininete anabii aingi Ngai na nduhunjia mana torana na Ngai ni unforgiveness na thina baruthi roho mutheru angehera ndungimenya roho mutheru no ehere umuthi ukamenya Dithemba ni athire. Roho Mtakatifu ameondoka lakini hautajua. Utaendelea kuhubiri, utaendelea kufanya hii, utaendelea kutenda mambo haya, matunda nimo magatuonia kiria gi thiini waku. Maciaro nimo magatuoni kana roho mutheru ni aturaga thiini waku, thiini wa muturire waku. Ya kwamba nigma mundu wa Ngai niwe heirio no gaturithio no ririkanaga maumirira ma unforgiveness. Unforgiveness yeheragia ngwataniro ya mundu na Ngai thiini wa muturire wake. Na ni njui ni kuri andu aingi moragia nie ti kwihia ndehirie, nie ti kurumana ndarumanire, nie ti waganu ndekire, nie ti Ngai ndatigire, no he kindu njiguaga ndikeheria thiini wako. Andu aingi magua tondu ira ndiahunjagiria andu atiri locate your office thiini wa ibada ya lunch hour. When you locate your office ni haria grace ya Ngai irutagira wira thiini wa muturire waku. Na yo grace ya Ngai ni utugi wa na gwe tugi wa Ngai ni roho wa Ngai. Na gwe roho wa Ngai ehera thiini waku uremagwo ni gwika uria wekaga tene nduhiuhaga kumenya tondu kiria gitumaga kuri andu mana hengwo ni ahunjia akauga ndigacoka kanitha no mia kanitha ni wa Ngai Jesu na roho muthe ucio no mundu ni prefect unengeretwo haria atongori kana ndereba unengeretwo githukigongora Ngai wahetania nake wahetania na mundu amena kanitha wahetania na mundu wamena Ngai. That means ni uthuire Ngai na ni uthuire kanitha mundu wetha gatuuka excuse kani gakweherera Ngai na okiambiriri kionana ni atiriri baruthi ndwokite kanitha ni undu wa Ngai wokite ni undu wa andu tareke ngumaki dino twaragia nake ira turera na atiriri andu aingi makagotha makiwa matu-ine ni undu wa ihiko. By the way gicunjia kia 85 hari 100 ndumorie aiga me bita muno na ex yao na ni matigania miaka 10 nona 40%
ya andu ni bitterness kuwatara mundu ucio ngoneo ukamenya mundu ucio reke ngaria mweheria ndari amweheria thiini wake na ni athire na akihikania kana ni athire na agisurvive no ruo ruria rutieraga thiini wako na ngwire baruthi ma tondu urugamagirira timu ino yitu ndukanatige Ngai ni tondu wa mundu ndukanatige utungata nginya ni pastor wanyu atiriri baruthi nie nawe ri ngurani niki ndina higo inya wina igiri ndina mato matandatu wina meri ngiago ni maundu uria marakugia we okigio ni kuri handu ona guku ugithio ni uria guteithia andu ngegwo ni project na ndi agio uria ngoro gwika ati na ni ndi agio kuwo ndi muhoi muoyo tawe kiria twikite tutiganite tu o kindu gitagwo anointing kindu gitagwo assignment no anyi tondu ucio tutiganite ni kindu gitagwo assignment na nikiwonaga wahota kuona muhunjia ka kiundu ukarigwo no angoma kana wa Ngai no uririkane atiriri no mundu no ri wano wagirire kumenya atiriri thiini wa muturira waku nigetha Ngai ahota gututeithia iguru ria maundu maitu na iguru ria miturire itu twathoma thiini wa Ephesians tumathomire Ephesians chapter 4 nitiona makiorio na WhatsApp ini tuthomire Ephesians chapter 4 26 to 27 na Mathayo twathoma ithathatu kurutia mwari wa 14 nigetha tuhote guteithania na Ngai witu ni akumurathima thiini wa Kristo Jesu na twacoka twagithoma thiini wa ibuku ria Akorinitho wa keri igiri kurutia mwari wa 10 na wa 11 ici nicio ciaragia uhoro wa kindu gitagwo forgiveness and unforgiveness. Kugo Biblia ya Mathayo yatwira atiriri ndukareke marakara maku maciare mehia na mo mehia maciare kari ngoma ni ahota kuhingura murango kugo ri ngoma no agwethe for many years agwethere njohi-ini agwethere waganu-ini agwethere mehia-ini mothe age arahore mundu uguka ukurakaria o nigetha ngoro yaku yarakarari ngoma agia na kindu gitagwo access ya your destiny, your career and your vision. Na ni ndenda kwira mundu wa Ngai twaria kindu kia mbere unforgiveness irehaga it is a sin ni mehia na maseparataga mundu na Ngai unforgiveness ndio kaga ni tondu wa kindu kingi yukaga gwikira muhaka gatagati ka mundu na Ngai na nikigwa mundu umwe arakario muhunjia agithama na agitiga wini njeraga andu kanitha ona ungiuma kanitha gwitu baruthi uthie kanitha kuria kungi thiwire ndungate yo kuria ndari kwa Ngaruiya na ndari Asha tondu wira wa Ngai no nginya uthi na mbere Jesu ugira wameno itura riri thamira itura riri ringi no ndakwirire uthie muci Jesu amahire rutha rwa guthama kanitha no ndamerire matige Ngai na matige gutungata Ngai na matige gutungatira Kristo nake ngoma agietha kindu gitagwo unforgiveness ruo thiini wao rukimaseparate na Ngai thiini wa miturire yao. Verse 2 tuga atiriri number 2 itumaga roho mutheru ehere kugo roho mutheru ni guthia thiaga no number 1 Ngai ni ku separate but number 2 roho mutheru akehera roho mutheru ehera ri ni matunda ma kanwa gaku mambagi gukuona ukona ndurari murakari ni urarakara ndurari na itheru ringi we na itheru ringi riu matunda makiria me thiini waku ri makambia kumera tondu roho mutheru ni eherire ndaturaga thiini waku oni nginya andu makire makauga na mundu uyu tigwa araragia tene na mundu uyu tigwa arakoragwo tene na mundu uyu tigwa riri arari naguo tene tondu kiria kiehera thiini wa mundu ucio ni kindu gitagwo roho mutheru ni arikia kwehera thiini wa Kristo Jesu na no njiraga andu a Ngai ona ungikahingo ni muhunjia kanitha ti wa muhunjia hakuna kanisa ya pastor gutire handu Biblia itwirite ati kanitha ni wa pastor na Biblia yugete atiriri twakinya matu-ini gutire pastor gutire bishop gutire reverend gutire muthuri gutire mutumia tukero welcome home my faithful servant ati ndungata yakwa iria yatwika njihokeku nginya arikia rugendo ndungata yakwa iria yarwa bara yatorania ndungata yakwa iria yaumagara ona wathi Saudi Arabia ririkana ni wari na kanitha watungataga ona wathi mabururi ma nanja ririkana ni wari na kanitha waku wa gicagi unanyita he mutumia wanganirie muno mutumia ehotani no nika mutumia twetaga Esther Jane uria wahurukeire America no minya ahunjia mokire gukirigwo no kumuthika yani mutumia ucio anyitete ahunjia twakirire go tukirigwo no kwaria na no twakwaria ndo tukira na atiriri reke twita kanitha wa macakaya mathiko mokitwo ni ahunjia igana rimwe no kaigwa muhunjia ucio kiuga tugiaka kanitha agiko na ni pastor wagitengera ndanengero kiuga tugiaka kanitha tugikona o muhunjia gutire mundu taugaga
na gutie mundu augire ni amenanite na mundu wothe ona hindi ya hotekire tondu ni twariri nake nginya ndagika ya mwisho ni getha huruke ri kuri Seattle he ciugo ni iri mwanjirire nie ndi nothu na mundu wothe na kugo no huruke gya thai nake Ngai amukire ugoci riu ha ni wega ni kuria atiriri kana roho mutheru wa Ngai ni atoire thiini waku handu kaugete kanitha no Ngaruiya woi mundu tutigana tugatiga kigongona nie ngathi gwakwa ndathi gwakwa ri wa Ngaruiya ukoni anegenaga kunegenia toria wanyambure kagatia ne uko no ikara ni agwira no ikara na hakwira no ukihoera mundu ucio ni unyitire uthio ndagika nyingi tondu ni mundu na handu kana hingike mundu wa Ngai andu ayo othe o mundu akarugama mbere yake maitho-ini ma Ngai o mundu akarugama ewika no riu ugwati ni atiriri unforgiveness yeheragia roho mutheru thiini waku na ehera no ngi ukingiraga tondu menye riu ri muturira wa mundu hana mai maya ungiita mai maya ri shufeno ikuhiurio na ki no tumihiurie na mathugumo na iria imata na njohi na kindu giothe kugo roho mutheru ehera thiini waku ri ni undu wa unforgiveness ngoma kuihingura akuingiragia hatred and bitterness agakuingiria maundu macio mothe akamenya from now wewe muhonoku na uihuritwo ni maundu maya mangi. Number 3, unforgiveness ihinguraga murango wa ngoma guku attack. Ni twathoma Ephesians chapter 4 from verse 26. Unforgiveness ihinguraga murango wa guku attack. Unforgiveness niyo yatumire Kaini orage muru wa nyina. Unforgiveness niyo yatumire Adonija orage muriu. Unforgiveness na nikyo wonire Jesu nigetha atoria augire atiriri awa marekere matiure marekate matiure mareka thiini wa miturire yao. So wagirire my brother and my sister to understand unforgiveness ihinguraga murango wa ngoma, ugakorwo na mathuguta, ugakorwo na kumenana, ugakorwo na ruo, ugakorwo kai andu othe mathia kuriaga nganiki hata ke mundu thia kwa wanga ngane undu wa kindu kingi marakara na akiri marakara yeah akari muni forgiveness yehera thiini wake kiria gikaga ni anger and bitterness aingira ni anger and bitterness akagira ni jealousy au ma jealousy ri agaqualify to become a witch or a wizard kana kuma wakoya makinya no nginya jethe andu maurage mundu uyu no nginya jethe mundu no nginya jethe revenge hindi ngoma kuonagia revenge koja kwiraga tutangithi riu no uyu muraika nake ha ugathi no gatiga wathuki maundu mothe na indo ciothe thiini wa muturire waku na ni ndakwira angikohe murango ngoma ahingurite gwe Christianity ni kindu gitagwo unforgiveness. Faruthi ni ngwenda muthenya umwe tugithi nawe haria njera ya Rangata kana haria Thika kwa mwari wa ithe witu ni atuthikagiriria muno akorwo muthigari kuria njera ya Thika utakuta watu wengi aria meku njera oneyo ya atumia ni kindu kiagire gitagwo unforgiveness marakara magiciarika tondu unforgiveness ni arehe anger na mundu ucio akiria agethecana na kahiu kana akiuraga mwana ni undu wa marakara kana akiuraga mutumia kana akiundu kiaruo akiuraga baba au kana mamu wao. Unforgiveness ni aturitie andu njera tondu unforgiveness ni yahingura murango ireha murango wa bitterness, anger, revenge, maundu macio mothe tondu ni kwagia na kindu gitagwo unforgiveness thiini wa muturire waku na riu niro ihoya ria kwa andu a Ngai tondu kuri andu maroria atiriri nie ni handeheirie Ngai nigetha Ngai ariganirwo na nini kari mehia mariku maya ndekire kari waganu uyu uriku ndekire Ngai atari andekera Faruthi ona ngikono woraganite Ngai akurekagira na akariganirwo undu uria wetumaga Ngai aithio thio wake na kungi ni kindu gitagwo unforgiveness na niho Biblia yatwira atiriri thiini wa Mathayo 6:14 ati mundu wothe ungiremwo ni kurekera muru wa ithe kana mwari wa ithe na keithe witu iguru ndari hindi akamurekera. So kire kiratuma kugie ugwati wothe ri na kuona ta kwina ngapu gatagati gaku na Ngai ri na kuonania kwina mauru maraingira ri ni kindu gitagwo unforgiveness. Na nikirona andu ingi mundu ageragia kunyita utonga na ndurahota kunyita moko tutura deliverance no tugutie mundu wa deliverance and forgiveness uraigwa mundu gwete mutungatiri ndoka deliverance and forgiveness mundu wothe uka ni muturire ndurathi na mbere muthuri ni anjikire uru aciari a muthuri maranjikire uru aciari akwa ni marandeire kwi mundu randunyire mbeca kwi mundu ranjikire uru no gutiri mundu uri wathi mbere ya Ngai njohora he ngoma ino ya unforgiveness set me free from this spirit of unforgiveness andu kiria mare biro miturire-ini yao ukinya andu ta Stefano
Umenye Stefano ni arona Paulo ni woria unyiteirie andu magoti. Na nya Paulo niko kanyiteirie athuri mahiga ma jacket. Kwani hindi ya heho. Kugwa athuri othe mari na tofuti. Na hindio mari na tofuti ri makiambia kura Paulo Stefano na mahiga. Makiaga no ngimanyitira magoti. Kugwa Stefano ni onire Saulo no uranyitira andu magoti. No hindio athire gukua akiuga maitho makwa ni mahinguka. Ni ndona Jesu guoko-ini kuria kwa Ngai. Ni ndona Ngai ekuri, ni ndona Jesu guoko-ini kuria kwa Ngai. Nao makimwira you are blaspheming God, ni wa blaspheming Ngai. Biblia yuga makimuhura ona ni agukua agitira maitho na iguru akiuga awa malekere matiui uria mareka. Na ngwire baruthi korwo no macenjio muthi matigane na deliverance tutura tumahoyagira kanitha. Mundu agoire kanitha athire huduma na ti huduma namba athire kuonerwo maundu athire gutaririo niki kimuriaga na kiria kiramuria ni unforgiveness. Ruya igongona ri ndure igongona ri ndure tano ndeuga ni ukore posti ri mitambo-ini muthuri ndikugweta umite ko no nie andu marerwo mathenja mburi manene oni andu acio uria mena thina. Oko ni oni mutumia ucio uri na thina na ciana ciake cina thina na manani mathenja mburi nikatha marutiro igongona na marerwo mamihagire ni kaba muhuje ugene muhutu tumugurire mburi tumwikire fundraising ya mburi but nariko ndunona nyamu iyo ashirika mwiri uri we nayo haha gutumire tando akamiri asidangiaga na John Mugai matingiaga guku andu hari andu me nayo haha video to ni mundu wa ndumeire o aya aitwa online o hindi ona ni guthiathia na mbere live a pain mundu ni erwa theje andu erwa tiriri the problem is unforgiveness. Taru he mundu agwito kanitha-ini mutumia arathinikite mirimu na maundu maingi muno na ruo ruingi muno na hindi arari na ruo na maithori maingi muno no ndiamwirie kiugo kimwe ndiamwirie mwana wa ithe ritu niri ndigukuhoera mahoya macio urenda ndaigua tu you forgive your husband and the time you forgive your husband he will come out from that wilderness. He will come from that situation. Tondu we urakena muthuri akiheritheka no muthuri no endeire bread ndikana wanyita undu ucio muthuri ni akuhitiria na ni wamurekereria ruo na ni ingera thini wa wilderness no endeire bread ni aremwo ni kuriha nyumba ni aremwo ni kuriha ciana cukuru ni aremwo ni kumufidi inywe nyewe ni aremwo ni kuriha thitima ni amarahera ona ukire ndo makomete thibitari ni undu wa unforgiveness. Imagine marwarite mirimu ta stress pressure kwa shava kabe ugakora mena turonda twanda develop diabetes ugakora ni mena depression ugakora indo ta hitagondo mirimo yothe rahutania na stress icio ona hega video gekirito online sometimes back kadweri uria maragiika ni kure more kurekanira oh my goodness ukaigua ni agera bare no ugacoka ukaigua ngania gake ukaigua ngania no araria handu ndungithike ino horirie radio ndungithike mcemanio wa itora we ona urwarite biu tibe we AICU mundu ona thini AICU na ni kindu gitagwo unforgiveness riu niguo ndiori mutumia ucio atiriri fiu muthuri waku ni wendeire bread riu niguo kana arakenaga to muthuri ni arugamirio wira alafu aragwa na kibikibi agujira kibikibi aumete na kou riu aramwiraga wauma kwa baraya ciaku nikio Ngai akuna maguru no riu ri haha ri ni mahoya ma mutumia ena ruo na ngoma ni ahingura murango wa kuherithi family ciana ni ciarega guthi cukuru muthuri ni ambia kunywa muthuri na stress nake mutumia haha na aroka aranjira ni haria nginyite ndigwa nginyite mwico o rindia ndiandi kumuhoera tondu anjire ndagwikara wabici Ngai akinjira mwire kindu gitagwo unforgiveness nio iranina gwake muci ngimwira please where is your husband akijona ndarenda kuigua ngoma ya mundu ngimwira ndugete muthuri ngoma he is your husband and the father of your children akijangi kwa ruo ruothe uria njikeire kwa jakioyana na mutumia wa kanitha gwitu riu ri onoko ni mutumia wa kanitha korwo ndari kanitha hana aria mekuria barabara so ndwagiririe kumena kanitha tondu amenire nginya kanitha ndarathiaga kanitha onoko moya na mutumia aku kanitha-ini na ndira support mehio nyite uria ndauga ndaria kindu gitagwo kindu ki the consequences mogwati makwaga kurekanira baruthi matumite andu aingi mate Ngai mate kirigiriro mate irathimo ciao nake ngoma akehanda kwa na riko no ucenjie deliverance uge nie ndathigite ngera kwa Dr. Ngaruiya na ndinathi deliverance ingi ndathi unforgiveness na wone warikia kurutwo ngome ya unforgiveness my brother my sister uriaragia life
ciana ikahetoka, ukaria life kwi biashara, ukaria life kwi maundu mothe makagacira thiini wa muturire waku. Baruthi ndiaragia na mutumia ungeranjiria atiriri, ona twari nake ndi haha njukite haha nyuma ne kuma kindu mathaa mangi, anjira atiriri aturite ahoirwo kwaga kugia mwana, agiuka gwitu turamuhoera kanitha-ini, turamuhoera we arahoerwo mieri 6 aranoga anoga ri aracoka akirite uguo kiwa ndagathi kanitha na ni amena Ngai. Utukwa akiona ndamumirira ngimwira atiriri, unless you forgive and let it go, that's the time God will heal you. Riu agiuka kanitha gwitu twarangia ngimwira atiriri, he mundu mwana hitania akijia heki ni eroda kwaja ni erodora twari ndugu na eroda na tukarikanira maundu maya na tukihitania twetanire mirura agioka akiha muhera ngimwira na ngikorwo ni ciana ciake ngagia kana no ukahoera ngie ciana akabandure rinde thata itari mwana. Niguo turaririe horo wa forgiveness, twari horo wa forgiveness. No ndamerire ati ukoraigire ndamerire Sunday, ndamerire chukua simu andikira mundu mwira atiri, I let it go, I forgive you and I let it go. Ugu niguo ekire akira muthuri eroda ucio ndikuga no wako akimwira eroda, what you did no ria wajikire, I forgive you and I let it go. That is the time she have conceived. Right now tunaongea niguo aranjirie, hey pastor Yakoba nida yathire kororwo na riu ri ndakora 1 2 3 ndathi na tondu areragwo na malaria na kina gutahika athi kwero arerwo na turaona the symptom, you are pregnant. Na ne ugwenda kwira andu aingi muno Ngai tondu ngomakirie gocithagia nakio ni kindu gitagwo unforgiveness. Number 4, koguo andu aingi mataka tondu ngomahingura murango. Unforgiveness will open a door for sickness to attack you. Iyo ni number 4. Mirimo ona Baruthi ndakihunjirie gike mbere ya tuhunjitie Baruthi ugawega muno ati ni kuri na andu aingi mena ironda cia nda, mena high blood pressure, depression yeah, na ni tondu unforgiveness. Yes. Na ni kindu ungiarekire tondu mundu ucio wa mukua ndu makua na ngoro ni ruo kuaga, mundu ucio no ara survive, mundu ucio no arathi na mbere, mundu ucio muturira wake no urathi na mbere, but you open the door and the gate of sickness upon your life. Na hano ndakwira mundu wa Ngai ungiro andu aingi muno thiini wa Bible kana thiini wa miturire physical ria turaikara ni andu aingi mari na kindu gitagwo unforgiveness, ikireha ulcers, ikireha kindu gitagwo H pylori, ikireha high blood pressure. Ni undu high blood pressure ri ikiambi guthukia indo ingi ukinyitwo ni cukari. Thaici kwi mundu ina depression, kwi mundu ina stress tondu because ya kwamba ni aremirwo ni kurekera acio mamuthiriria kibuto wira, acio matumiria getwana riu ni single mother, acio mamuthukiirie kihiko, acio mamekire. He mutumia uranganiri muno na nironia mutumia ucio kwari January hindi no ya mahoya ma twari namo. Mutumia ucio athire agithie akira mutumia ungi adoka ko apologize to you, you may forgive me. Akimuri niki because ni joy ni ndagwekirie ruo ngoro-ini yaku and I want you set me free because ya kwamba odoreti kioho-ini kia ruo na maithori-ini maku. Na hane ndenda kwira andu a Ngai unforgiveness. Baruthi ngoma ici ingi ni ciuma raithi, no unforgiveness nda gutiri mundu uri wamenya it is a spirit, gutiri mundu wari wamenya ati uyu ni roho uthamakaga. No hinguraga mirango eno yothe twaria murango wa mbere tugire ni mehia useparataga mundu na Ngai. Murango wa keri ni mundu wa thaitha demucokera ha WhatsApp ini murango wa keri tugire itubara roho mutheru ehere. Undu wa gatatu tuga unforgiveness ihinguraga murango wa ngoma gu attack thiini wa muturire waku. Na ni wega tiga guturia ex ni a survive no agire kuririkana Baruthi riri kawega ka ex waku tiga kuririkana tu ni ari gutiri ex utari na advantage, gutiri utari na advantage thiini wa muturire waku. Riu handu turage na bitterness ngi makao mariega kuri andu angi tamaka ni kuri we ma mware manirwo ni haria mware manirwo ukimena mundu wendetwo handu na wirago you are the best dad we have so far. Ura mware manirwo you are the best thing that came into my life. No ni mware manirwo nake no gwe kungi to onona kwa rufaru rwene no kwa utia rwaku ti utiro kuwete rufaru rwene utakirwo aku arikio mware manirwo urati ndoke mena rufaru rwene mundu uramumena ndahindi ya kuhikia matigacoka no matigacoka kiwanyu I mean
ongerera kenge Yeah, fear of unknown. You know, decision ya mundu baruthi ne koragwo ichega muno. Mundu mutigacoka no. Mundu ona nigo nderia ndu gwitu kanitha sometimes eheria enmity. Ora ndemuria ona ni wombuka ona wathina ciana wathie murimo. No amweherera no amumena. Na no uramumena na no eherire. No umire ha ugithikatara. No umire ha ugithi Saudi Arabia. We no tuidana na ithera mu na ku. We guku totangimurekia mundu wa Ngai. Ni urahota guthukumira ciana ciaku. We katara. Ndukimurekere mweherano uhote gutherema tamakora muhoera uru uri Qatar. Unforgiveness ni ugora kuri andu ginya kwa mundu tangihota gutherema muco icokagia mundu na waruta namba 6 wathoma angana guthomete magunjio makwa mothe rona giki gia kiria wauga mbere ati ni hinguraga murango wa mirimu na kiu kingi ni kindu kuremwo ni gutherema kwaga gutherema no iyo ni okay namba 5 ni riri unforgiveness will invite spirit revenge and murder in your heart. Yes. Egucagia maroho mangi ma revenge. Ambagia ku attract some demons. Kira kora no mukira ni na mundu 10 years. Yeah. No uri hane oraguo. Yeah. Tondu uri ona machungu. Imagine. Urakira uguo. Imagine faruthi yake kidogo. Ugiria handu ona wira. Tagateitheke. Tabako turaga hoyaga. Ni mumuwi no ucio. Ucio mumwandike. Ni okamu ni mwahinga. Ni mwahinga. Miaka 10 leta rutiga guo baruthi kwi mundu uturaga ehingaga ex wake one uru kwi mundu uturaga wihingaga na rege ex mundu ni waciara ciake ni ithe wa ciara ciake ya na tigo guo tondu mwatiganire ri ni ithe wa mundu na ni muthuri wa mundu wahora muthuri we ni akue ru orogi ni twaheriri ko tutatujire orogi ciana icio renda itigwo nao imagine na wewe na ciaku na no uracogothwo na no uraririo but thaici urahoya mwitumia we ni akue nyina wa ciana ciene akue sister ya mundu akue na ni mwatiganire ni kindu gitagwo unforgiveness. It attracts the spirit of murder and revenge upon your life. Ekazo tia kwaria tatu twahota kwaria wa kamira ciguko kiagika kiria ate hakuna kitu humo ukiona mtoto wako ni photocopy ya pass. Ngai had a discussion hiyo. Niko kwa hicho twali kia show. Muthumia murata wako ali. Agicererwo ni former. Na former uyu wake ri 15 years later ne kumo imiri agethie. Oh my goodness. Iciake yone MOTZ. Dunia arokite kumona ndaraigwa wega. Ali gomeno. Unyona wewe ndio ngiye gwata meka tano ndo acokire ugicoka ugithie ko yo thire na MOTZ urenda ki hari na machungu 15 years later ndio twambie kuhunjia nyamu no ndaririkana example njega ni ira daima jini ma mundu ucio bitterness iri nayo soka kwa mcokera we murwaru wina ndigana ha it is painful but that pain ndukareke ekorwo na kindu witwa unforgiveness. Sure. Nani odera kwira andu Ngai atiriri. What if you still love that person? Well, no ikorwo na kindu witagwo surutai wa mbere na he kindu kimwe wauga no na twana tuothe andu aria othe matiganaga kauma kahana ithe kana nyina exactly matu riu ona point yu mariri muthuri ucio mahanaine na mwanake uyu wa guku ati giki ndu ndigwa giki nikio gikuite mauthe ma kimundu kiu giki gikuite mauthe wow no na kiu kirokite iwe hata kumerangia mwana najaribu kumerangia hebo ndo ajira atiri ngothomere heria itopiki yo muthi tondu mwana wakwa hana ithe pio pole bro ithe mwana ithe mutore omenete mundu miaka thate tondu warora mwana ona ati mwana akuririkanagia kimundu kiu kita we mundu na nikiwa mundu ndakoria atiri ni umuona oragia ni ukio kimundu kiu no kiona ni ukionaga nikiahejire jirwa nikiahikanirie tutigane nakio riu mutumia cio mahotanaga please ni akendia kuthera kiugo ati ko igatumia na ndigani gitoirio cio oya ndo Ngai unforgiveness iya turataga those spirit ya revenge murder repercussion hatred ukaigwa menete mundu na faruthi na oria ndo ya Ngai makwire pio twana tuhana ithe siguma thothe andu aiki twana tukao tuhana ithe
no ngirora twana tuothe kana mundu ure wako hitiiri ona ringi ni agaceraga gugukira no ru bitterness area igako nyingi ukaremo ni unforgiveness na ni undienda kwira mundu wa Ngai na rikorwo mundu wa Ngai no witikire kurekereria forgive and let it go thino wa muturire wako faruthi kando na acio ni kuri andu turariria methaini wa marriage na methaini wa kanitha umwe na methaini kanitha ni umwe kana kihiko no rumenda ruria mena ruo ndangirekera praise team tawni amutunyira microphone ndangimurekera me kanitha uyu na me praise team hamwe kana ni muthuri na mutumia na nginya marathi kanitha imwe no muthuri arathi gukoma na guku ciana nicio irakira uguo ikarora guku ri ti kwega ciana na nyau na nyenje nicio imenyaga guku tondu nginya nyenje kiguthu ni imenyaga ndina guthu ni kwenda ni hasira cia uyu ti wa kawaida roria kana karaguthirwo ruhi karathi gekunjite yo ni maguo these tu wako ngeto no akurago please mundu wa Ngai eheria that spirit because it will destroy you, it will destroy your future. Undu cio ngibaruthi okay yeheragia and it will hinder your progress and your blessing. Ne gukwirite namba ithathatu it hinder the progress and the blessing. Riu hakuri andu mehingeire irathimo cia miturire yao because of unforgiveness. Ngai yoka gukinya irathimo akora ruirigo ngoro ye ihurite baruthi wa thai ni ngenagio niwe ni kurekera madam uri warire fia bona asifiwe sana Ngai akora thime tondu kondo tondu andu managereire maundu maingi andu Ngai no riu ri niki giki kiratuma irathimo itiuke ni uhoeirwo ni urutite sacrifices ciothe ufundithitio maundu ma deliverance mothe na gutiri kirathimo na gutiri progress is coming on your life. Nina, I forgave my ex and that was the best thing for my family. Wow, to God be the glory. Sara, what about unapigia mtu simu na hachukui but ni yeye alinikosea lakini unataka kuongea na yeye umforgive. Nuri. Toginya muhuri ya dipo bende nigetha murekere. Let it go. Bende toginya office mundu cio te nigetha murekere. Ningere kwena message, just write a message. Mwambie tu kindly. Thank you for the time we have been together. Ano andikeirwa. Yeah, ona no andikeirwa no nene. Kana email. Na kwa athio ri. Wendo hoyo murekere. Murekere. Ona ma murekiona na mahoya. Niguo ngoro yaku ni agethayo. No ahireka, muturire wake no ahona, nawe no ahona. Na ni ukwambia kuona irathimo cia Ngai. But then forgiveness ri. Nitakufuja soul tie. Ndungithio mufosi ati ndira tuthi gwe pastor Ngaruiya tukafuja soul tie. You cannot force somebody. Hapana. No na pastor Karaja ndai no hiki Saturday. O kadamu no igire uri agire njauga gotando andu ingire moi toni akiaragia muno augire atiriri I'll never marry, I'll never preach na yoka kanitha gwitu na gikara kuria guthutha ngihunjia Ngai akihetha word of knowledge ndienda kumihũthĩra muno tondu andu mahota kuni worship mone tare ni nyuma na Ngai mogwa gitengera nikio nyenda kuhitha undu ucio muno no Ngai kuri andu Ngai akihũthagira ngamwira kunaenda hivi na hivi ngimwira pastor Karaja ngimwira pastor Karaja uko ni urenda healing ya muturira waku you must let it go. You must have the spirit of forgiveness. Akeje is not easy. Oraje hakuya nyindira karwimbo karia karuci uria wajiraga uria yitire Pastor Karaja ari na ruo ndungate we ya Ngai no unforgiveness iratumire nginya madam ucio kemwire ni ndakurathimira kihiko tondu umenye aumire na gethi na kihika na akigya kana riu njira ruo ruu ruothe na ndarenda nayo thie na mbere na ni ahikire. So this man of God amwira augire atiriri augire I'll let it go. Na imagine akimwandikira nginya na hindio nginya ni uthitangitwo atwaretwo nginya ekemate ona ngimwira ni tuthi goti-ini we ndukamakere gukora makanda. But that unforgiveness ni yamuhe mutumia wa kirathimo yamuhe mutumia mutungatiri yamuhe mutumia wina kirathimo kia Ngai uhiki wake ni Saturday twirutire kuu ni onayo ngikaheta ukahau kiu nikio kiarehe the healing ya mundu uyu wa Ngai. Riu mundu uyu haha ni endaga kuhika na njungi aturaga githuri ati ona wathie ungikora ruce haria Kererecio police station no kumwira atiri niki kiuru handu hambe uthitange kiro rathitanga uramba gucuka muthuri we mundu botikania nake miaka 20 wende kana ndwende ciana icio ni cia muthuri ucio na itigatiga gutuika ciana cia muthuri ucio if you like it or not kuguo ri thakame ni yao ona tiga uguo ni iri kwira bari mukuru
tureciria riu guthii kugeithia muthe itigakwire reke baruthi wende kana ndwendeke ngukwire mutumia mukumenera haha ugaciona YouTube-ini ugaciona TikTok cikiuga ati na kweli Mungu ikiinda na ithe ukaigua tongiuraga wamenya wacithomithia wi wika wamenya wateseka wi wika na wacirera no share form 4 ci TikTok na ithe ona wamuheni ni akinyirwo ni rori ithe akiugaga this is my son I tell her she's my son of my youth she's a doctor she's a nurse she's he and whatever na ninye ndakombereria areithe witu kuri otene atigekereria kumwana kio nini wako why imagine ukirerete wi wike akiona kireketie university njiraga andu matige othe muingi muno tondu kiria kia munyitithanitie ni tundu tunini ni tu twa wendo twathira watigirwo na higo na indo ciaku ciothe na kio agithi nacio ciothe no hebe indiroka kimwana kiu wakiona na ithe thutha wa gukirera thutha wa gugithomithia thutha wa hey gotiri ndoge muiretu na ithe ri gotiri ndoge meka we ona ndukiwe muthuri uria marata witu na ndigete makuti hau airetu na ithe gotiri ndoge mahira no na nginya twamerikara hindo twamacereire na uramera atiri mutigethi muce hapa mwana akora gesini nyina atiri lakini si dad huyo ni dad si hata wewe mamu kuna baba mimi usinigirishie stories wewe uko na baba yako na mimi ni baba yangu hakuna kitu tena so brethren ni vita zenu bisa kuingilia vita za wazazi tabida kali ukiwea hinya ne hako ya hinya wa moyo witu mwana oka hayo tugi no aturi ale tore bagwa aturite mamua aherithikite amukuana athamaga ngiri athukia bwana eshukai ngiri yako yarahura ironda ciaku ciothe wewe he mundu ukuriukie ironda haha mwathani akomio muno ngiri yacenjia miaka 18 rio thomithĩtie mwana ũcio kuma kenathari karikia form 4 kanengerwo ithe nĩ ngiri kuma hau arigane oka. By the way, that is how you will now see the need of forgiving. Forgiving sure no forgiveness we mohanu ona no komera thi mugethe ithoguo that's true ucio niwe thoguo na mutikona onge na no kamurathima you see that is maturity by the way forgiveness you can maturity ugenda go test kana we mature forgive because it is not easy nikauru ko gekari to muno wana ukome matuko maiga no gicirika ni ukurekera no mani atiri ukarekera thayo waku ambiriria hau healing process yaku otherwise wa gwika uguo gutura thitoka mundu rauga atiriri hapo kwa daughter na dad ndio ora message yo kana mitharia nini na ukumiandikaga ngane atharia leo mumeamua ile sipo siri kaja kwa ndio amenya ati someone ya leo iko personal Pastor Beth ongono go Pastor Beth leo mumeamua mundu aumire hana ithe kije ke ufatani dikeli ni mundu wore nigena andu mamenye ati bara cia ciana na aciari akono watigirwo na ciana we cirere ucoke ucio hore that's true tia kuigiriria mwana makara-ini manyu uhoro wanyu inywe riri ati andu ciana irokira ukaimirie mwana kirathimo ni marakara maku na ni agagutiga ne ngiri na no agagutiga by the way ahe ngiri ariganirwo muthomithitie ona wamugiria hindi yo ithe twari hika kana hikani agathigwa thaithe we ciana ni ngigu mwana no athia gwa thaithe na ni matũkanaga na makerana tũtigana kwĩre ni ndesoni na mzai nĩguo kenete mũno makai mwana ari ũguo wĩ hau karigwo nĩ kũraga kana nĩ gwĩka atĩa kĩhana nĩ photocopy eithe rĩu rĩ andũ a Ngai this is forgiveness and forgiveness mieherie thĩinĩ waku mũndũ wa Ngai atĩ na nĩ andũmaga gwĩ baba atĩ nĩ anjiguaga ona niĩ mami nĩ andũmaga gwĩ baba atĩ nĩ anjiguaga Regina David ati mami ni andumaga ona nie mami ni andumaga kwi baba riu baba waigua Regina MOGWATA andu a Ngai nona ni na urarauga hapo kwa daughter na dad wacha tu mpaka kuna kawivu atambwe kamira zega tina niguo ndetuaga muhonoki ndirigwo na mugambo rekanira ngiririkana no mundu umwe nguite na ni ex na gitanda-ini gia thibitari na tugituika arata wow that is it na kiu nikio baruthi twagirire gwika umuthi that is a maturity ati no tungane na ex wa Pastor Ngaruiya
mwina Pastor Ngaruiya mena mutumia magatungana ex makageithania na kauga akatumwikira shopping ya of course, because that is maturity and that is godly. Kiu nikio Ngai baruthi we muhonoku kamiras na ndoda kumwariria na riu ni mabesti ni arata nginya kiu nikio Ngai ethaga ikoto ex yecio mana tuthomithia maundu maingi muno ungekirwo oguo ririkane ri ungaka undu wathomire na ex yaku gutiri mundu ukoragwo more 100% akire muura ni akoire ciana maithe na tigo guita gwitire na tigo kunyitha kia hinya ni we twarire na Ngaruiya hau ndagathikiriria muno no kiambia kumwita muthuri waku kota ngiririkana hindi iyo gakugeria kwanyurekia na bara niwe woithirio kirikana mundu ni agatiga githie mukioyana na inyuĩ enyewe mukira aciari ni nyonete mundu kenethie ngoro yakwa oh my so goodness so turi urakarite ni undu wake kama aliondoka murelease hata mkikutana na yeye kama kana kwa turagwo kana manguri anagenagia mutumia wake na ciana ciake na ni mahoya maku look at you mundu wa Ngai ndutie gutwika murogi Kama tuika murogi urokaga andu aria angi ureke imagena thayu tureke kihiko kene kigacire ni yakuna ke Ngai arehe ni njuga atiriri mwahitania na mundu ona ungegaikara wega hurira ex waku one fiu ndwari kindu kiuru one ndwari kindu gicomi ona wega kumenya atiriri no turemanwo nawe nguone tukuremanwo na mundu ungi kugwa igwa turi akendo na kihiko giakwa ni kiagacirire ndathimithia wow Waga ex ni haigira andu muno wakamira spora ni ahurukire na Ngai aria ogite-ini na undu ucio twagitia Ngai na tukagwacithia ati my ex ni marafiki wangu kwani ni wangapi Shiro Maidas my ex ni marafiki wangu ofaruthi tiakura tumete kuraya ni riri ni tugetha uhonio wa ngoro ri ukagwire ngi na migua ikahona na ihenya gagutiga ndingi riu nikio raigua my ex walikuwa marafiki wangu so ana wagirire mundu wa Ngai gwitikiria thiini wa muturire waku ati undu uyu ni ukurehe muturire waku tiga gutwika njuge murogi to murogi ni urekagiria cio Regina hihi ni muyu ure mundu aiguaga kiwaru wonete ex agiko hikima no riu gwika atia akiona waigego riake ni ria Pastor Karaji etere wake uhiki ona no ngomwandikira message ndi mwira tumekukaribisha harusi Saturday tabla tiri rumena mo hikima kiriru ukane mathiko ukarigwa ati nikio ararira kai kayo aya na ndio ndio rufaru rwake we niwe woete rwene tamako giceritheria brother yo ukimeceritheria umeceritheria umeha mwana ukakarire uhiki wake tureke hikanie na rundi rufaru rwake do you know by the way take jurie umenyaga rufaru rwaku ati ikungikinya mundu ucio tuirio thuire ndari rufaru rwaku no mumenete imagine itu ndio hehiko nyinyo na ata cikoragwo iment mundu ucio ti waku koguo mukuhitania mutigane na ona we niwe by the way ukugunika tondu mundu ucio ndari waku ringi ari wene we niwe wahuthirie the wrong process mugicemania taru gako tugatete muno ri ucoke wa gwiko hiki wa kanda wethe kimundu na kuunjari iru iko tirufaru rwaku no we niwe hika angiacoka thie no uturi umene ta utie rufaru rwaku na rutiari rwaku no wateng'ana riko he handu mundu athia agakonfirm rufaru rwake ni ruriku riu thina hatiri gatega kiinu kire giatu nomia haria tukiingira mutego-ini ri ni kwa advice ni arata na ku challenge wa timu na kuona tare ni ndatigwo ndi wika na kuona ta itari tando ari angi abu ko wewe ndaga mundu billionaire na wakuna ndari kindu na niwe rufaru rwaku ndeke niyo ni pastor wa kuria suguta ugethie kiria anyitithia ni uhiki wa ex wake gira ni oreri orugire now the bride kiss there nani pa uyu pastor no ye maturite nake makigia twana twiri no ru aya ni mahonoka na ni maikara na mwanake neka mwanake muiritu da arada ikara katano mabanga uhiki wothe na kina ndu moka watororo acio but riu gwati ni atiriri ni gwakinya hindi ya uhiki no ramunyitithania uhiki ni ndungata riu ni wega kuga atiriri haria gwakinya ri haha ni wega kurekanira unforgiveness ni rehaga nja maundu mothe baruthi
Yeah. Riu aregire kurekera ithe wa twana twaku. We na murogi mutitiganite hanene tondu murogi endaga mundu athie uru. Na we ithe wa twana twaku na ngwire wende kana ndwende. Na menya wega kwira andu aya Ngai ona matumena tu. Wende kana ndwende ona uikari atia mwana ucio agimara. Blessed Lucy tika kuga we. Ora blessed brata kuga ria ruga we. Ne uge tu we. No hindi akaigua atiriri. Taruga yege kwira atiriri mundu waku ari uke mucarie. Yeah. Na uga ni mundu angiuga twethe. Ukorwo we no etwarite kungi ngoro yaku ukimea na ngithia na mundu mwethire nake agicoka agithie no ndari waku. Waku aguo ni guka mwethe ringi. Hallelujah. Kuwetikana gwika atia? Maya nimo mogwati makwaga kurekanira. Ria muico ndatiga ndauga you live unhappy life. Ogutura utari na gikeno ni unforgiveness. Dia hotho ndwangai by the grace andu ne mahonaga na makamove on cio ne grudges minor. Kawago indo ngorecha kuna msichana alienda harusi ya ex wake. Alikuwa surprise na song kade gitukanirwo aumire hau ihenya. Na mwenye alikosea na akaniachia na mtoi. Unamsamehea tu. Kwa sababu hiyo kesi si wewe peke yako. Si wewe. Kila mtu, karibu kila mtu. Ndia rugire si. Ando haha. Andu matigairwo ciana goku. Riu ni wega mundu wa Ngai. Ko ni merabu. By the way merabu itu ri. Baya na twana tuigana. Thaisi gwicinde na mugwanja. Thaisi merabu itu na ciana mugwanja. Niongereirwo kange by the way for your information. Hindi no arethera ici ingi gia kuria. Na kwa sasa ucio ne ahitirie muno tondu amwirire oke. Magi akau ne kumureriria tutu. Akiongerera kangi. Ko ni we merabu ri. By the way to ina kechude ni homu juice. Oi. Yo gwe kake jori oi farodi. Ari kage tera tera na mutikana kelele. Abia gutukanira mutikana kelele. Please. Ruri ogeka ati. Asira aru no manye. Ciana icio no manye maithe magana maigana. Lima ukumenau. Taumena bodi tu kumenau. Kumena maithe matano. Tamaka maithe matano. Uramena nginya mwarafu ne kwao akendia mecinga. Tau mwana guo mwemenye ni agorete Facebook message-ini. Era fuja muno. Ni athukite muno. Ndejo ndehero mwana wakwa. Ngai wana. Arotuiguirana. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ketohoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mehia marĩa twekĩte nĩ waringirwo nĩ tha ona tũkwĩhĩtie ũgĩtũrekera tiga nĩ kũrekanĩra nĩ gũtũrekera tũtingĩkona muoyo tũtingĩkona irathimo tũtingĩkona gĩkeno gĩa tene na tene ndarĩria ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya ici Ngai cihũrĩtwo nĩ maithori ici cihũrĩtwo nĩ kĩeha rabona mayata bakanda bayanda moragia nĩ kĩĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ matũraga magongona-inĩ marĩa atheru Jehova makĩgetha nĩkĩ kĩamarĩire no thĩna nĩ unforgiveness thĩna nĩ kwaga kũrekanĩra nĩguo maingĩrĩtie werũ-inĩ nĩguo maingĩrĩtie ruo-inĩ nĩguo maingĩrĩtie maithori-inĩ nĩguo watũmire ngwatanĩro yao na Ngai ĩthire nĩguo watũmire Roho Mũtheru ehere mĩtũrĩre-inĩ yao no ũmũthĩ Jehova nĩ twahoya twĩke deliverance ya unforgiveness ndarekererio tugi wa unforgiveness ndagĩkeno na ihinda rĩrĩ tondũ ĩno nĩyo mũrango wa indo ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu acio magwĩkire ũru acio makwenjeire marima acio makũigĩrĩire igenyo acio magũtigire na ciana acio matũtũragia na maithori thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ĩtĩkĩra kũmarekera ũmũthĩ ndarekererio tugi wa kũmarekereria nĩgetha kũgĩe na muoyo nĩgetha kũgĩe na irathimo nĩgetha kũgĩe na anja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩa cirika ha maremetwo nĩ kũrekera thĩnjĩri Ngai kana atungatĩri tondũ rĩmwe rĩrĩa mathire kanitha nĩ mahũthĩrirwo ũru angĩ makĩnyitwo kĩa hinya angĩ magĩciarithio Ngai matũraga na ruo rwa ngoro onao nĩ ndahoya ngoro ciao ihone na macoke kanitha-inĩ waku arĩa mahingĩkĩire kanitha-inĩ arĩa mahingĩkĩire mĩtũrĩre-inĩ na ihiko-inĩ honia mĩtũrĩre yao na kũgĩa na anja Jehova twarekereria nginya bũrũri witũ wa Kenya ũgerete maũndũ maritũ nĩ ũndũ wa unforgiveness ũtũraga na ruo nĩ maũndũ marĩa
mekĩkire 207 kũrĩ andũ matũragia ironda, kũrĩ andũ matũragia ruo, kũrĩ andũ matũragia maithori, makiuga nĩ nginya rĩ Ngai ũkamarĩhĩria thakame yao. Kiugo gĩaku gĩgatwĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio arĩa moragirwo matũraga marĩraga mbere yaku, magakũria nĩ nginya rĩ ũkamarĩhĩria thakame yao. Na Ngai ũkamoha nguo njerũ Mwathani na mĩkwa ya rendi. Jehova ũkamera meterere o hanini mone kana mũigana nĩ ũkũigana. Jehova naya mohe na gũkirĩrĩria na kũrekanĩra. We accept forgiveness, O God. Deliver us, O my Father, from this spirit of unforgiveness. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We thank you and we honor you. Thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Nĩ tũĩ ti hahũthũ. Nĩ njũĩ ti hahũthũ Mwathani. Mũtumia ũyũ kũrekera mũthuri ũyũ, mũthuri ũyũ kũrekera mũtumia ũyũ Jehova, ciana ici kũrekera maithe na maaciari ao, na waciari kũrekera ciana ciao arĩa mahĩtĩirio nĩ arata. No ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ũtugi na nĩguo ndarekererio ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa twahana tarĩ kũmarathĩra tondũ na marĩkia kũrera ciana ciao nĩ igathiĩ gwetha nyina, nĩ igathiĩ gwetha ithe, ngoro ciao itikanatigwo na nguraro na itikanatigwo na ironda. Wohe ngoro ciao na ũmahe ũtaũku na ũũgĩ wonene na ũtaũku wa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen and amen. Wow, thank you so much. Thank you, makiria ni mathaa macio tokorwo haha. God bless you so much. Hey, Pastor Beth Kefas. Ndukamake. Andũ metikire kurekanira. Yeah. Nigetha mahote muturire wao hote guthie na mbere. That's true. Otherwise meturire no yage guthie na mbere. Ni tondu forgiveness nĩ rũgamagia muturire wa mundu. Nĩ tũmaga muturire ucoke na thutha na wage progress. Yes. Na wikare unhappy life. True. Nĩ tondu wa kĩndũ gĩtagwo unforgiveness. Sure. Onoko nĩ muthuri baruthi. Onoko nĩ muthuri nĩ athire nja wa kĩhiko. Ndatigire ciĩga na kũrĩa. Sure. Murekere no acoke muci no muhoere na munyitane moko umere please kiria ndagite ndeithia kumenya niki ndagite. We build up our home and we build up our Paris. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Aya, na mbere kuhuthira kuruta offering yaku ya Pastor Ngaruiya ni 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200 house screen ni yaku. Iyo ni okuhuthira kuruta offering yaku. No githio ni Tabitha Ndungu. Ndageithĩka mũno. Hari ya Tabix Hardware. Oh. Hari ya Outering. Oh. Na yagocaria mũno hindi turari na guku. Ndio twari mathiko. Kuria mwana wa Githunguri, Kimeria. Ndio amenyo gwetagwo ta Kimeria. Oh, gwetagwo Kimeria. Marĩtwa mangĩ tũkwenda tũcenjie. Kuria Githunguri. Ndio gwa kina shughuli nyingĩ mũno. Mena Madam Charity. Wow. Wakuria United Winners Circle. Tokere na ukou. Wow, that's great. Tego Madam Mary Wahome. Ndio nĩ magocaria mũno na makĩnjaria no matiatuonire. Wow. Gwiciria matiakuhĩrĩirie harĩa mbere mũno. Marĩ na gũkũ thutha. Matiokire magutaini. Matiokire magutaini. Siyo na kena muona guku onake utihotie kuona muthenya ucio na mihango yari mingi. Imagine da giciria tugikiura no ogwa. Wow, that's great. Yes. No tungata ucio ni ndonire ni munene muno. Ndacokire kumumenya na njira ĩngĩ mwena wa logistic ri. He is good in that. Mundu urenda kubanga uhiki, mundu uhingitwo na arenda muture wake arugame ona siyo. Ona sande to tigana ri. Ayukire ningi hange handu ari chairman. Bado mu family ngire ko hiki. Oh wow. Riu ngwiciria line iyo miaka yake ni ramwitikiria gubanga maundu macio. Ni arehokeka muno maundu-ini macio babangire. Ni consult wa muno. Ngwiciria miaka ni iraria. Riu nani ndina bahati muno. Ngikinya ni gwiko hiki tundreci ndiikara muno ri. Wow. Ona ndigatinda ngithinika. Wende ndina chairman. Wow. Oye na wagia muthenya ni uriku tubange. Amwe horera uguo. Muthenya ucio uhithitwo ta guka gwa Kristo. Ucio akĩithĩka mũno ucio ri. No tukaũmenya. Yes. Karibu sana chairman. Thank you, Mwafarugi.
Pastor Ngaruiya. Yes. Ni ndi mwega. Na ndina kauru. Nego. Kuhanira ri. Ungiohera mundu. Mirigo ĩrĩa yothe ũrakuĩte. Ũmĩauraga. Ũgatransfera mundu ũcio ũngĩ. Koguo wewe tuika wohoragwo. Ũgatigĩra mirigo mundu ũcio ũngĩ. Koguo ĩko gĩkĩoho. Iko gĩkĩoho. Kwaga kũrekanĩra iko gĩkĩoho. Ũtũraga wĩ ngombo. Urona mundu kaigua uru. Yani we uturaga wi ngombo wi muohe. Riu hinde warekera mundu ri. Ukoroga uhana yani mundu ruma na nguo cia matagari nguo cia na giko. Wethamba wega wekira shati hiti na wekira thuti na tai. Umira bara. Ona ukiwa wi fresh. Wohera mundu. No tamuhaire. Mirigo turaga nayo. Ndi mwega ndwa Ngai na uru. Na Ngai ndathimite na ndamugeithie thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nitagwo maina amagana ngamuna karibuni tena. Very good. Yes. Ba kule mali ndi muhana tia. Maradi nĩ njega. Twina Ngai na twina thayo. Turathire handu turabundithio kaundu karari ho kariri ati mukero Ngai nĩ mwega. Turari nawe. Turari nawe. Ngeta kule thutha. Ndio ndaigua kama fundithia ha mbere. Nĩ mũhunjia watu hunjĩirie. Atũire kwao meragwo ati Ngai nĩ mwega. Handu akwa nĩ igo ciothe ri. Igo ciothe Ngai nĩ mwega uga Ngai nĩ mwega makauga ndina wĩira. Na hĩndĩ ciothe nĩ ndiumbũraga. Twari nawe igongona riu no ndwanyitire. Asa, wanjirie mundu anyita hari arenda. Ati Ngai nĩ mwega ndina wĩira na hĩndĩ ciothe nĩ ndiumbũraga. Ũcio nĩguo wĩira wakwa. Yes. Oh, that's good. Koguo na mari ndi mwithayo. Ithuĩ twĩ thayũ. Na mũraumbũraga. Yes. That's good. Ndatigire tu anĩrĩra taito cia Masinga. Yes. Taito cia Masinga akĩri barothi ciothe nĩ ciokire. Na cirĩ kũrĩa ofici no mũthenya tweterire wa gũka nacio haha nĩgetha tũcihoere na nĩgetha tũhote kũrekereria andũ arĩa mekwenda gũcigĩra macigĩre arĩa mekwenda tũmatũmĩre na arĩa mekwenda tũmaige tũthiĩ na mbere na kũmaigĩra koguo taito cia Masinga icio ciothe ciĩ tayari na nĩnjũĩ hĩndĩ ĩno tũracemania barothi no tũgakorwo na good news o taito ndindi cia kũrĩa mwena wa Diani kũrĩa twĩtaga Jopa no cirathiĩ na mbere cia kũrĩa gwetagwo Shiro Gardens kũrĩa mwena wa Juja no cirathiĩ na mbere na nĩ ndĩramenya wiki ĩno ndĩgũthira ĩmwe icio igĩrĩ tũtacinyitĩte koguo we wagũrĩte Jopa we wagũrĩte Shiro Garden wiki ĩno ĩmwe yacio no nginya tũkorwo twĩ nayo moko na nĩ wega twĩre andũ aya yes tuthiaga kahora yes slow but sure after tuma project ici na thutha no nĩ gũthiĩ ũkore kũingĩ cioima mbere ya iria ingĩ nĩ ũndũ wa kaunti gũkorwo itiretera maũndũ macio tũtoimire Masinga tũgĩikũrũka Jopa toima Jopa turoka turathiĩ Shiro Juja no kore Shiro ĩgĩũka mbere ya Jopa that depending na mĩkĩre ya maũndũ kũrĩa tũrendia koguo no wega andũ manyite hau nĩgetha mũndũ amenye Naivasha possibly cibataire gũka rĩ na kũrĩa mwena wa Matu mwena wa Hurlingham na nĩ wega andũ matarĩ barothi ndĩmere iria ciothe twĩnacio pending ndagĩka ĩno tũngĩeheria Masinga rĩ twĩna Jopa kũrĩa Diani twĩna Shiro Gardens kũrĩa Juja na twĩna Hurlingham ĩrĩa kũrĩa Kaewa twĩna Naivasha Lake View na riu ĩrĩa tũrendia riu koguo twĩna project inya already iria cirĩ pending taito tũrathiĩ na mbere na process na nĩcio cio ndĩrakwĩra God willing ĩmwe yacio rĩngĩ wiki ĩno no tũgũkorwo twĩ nayo koguo ona mwana tũgĩthiĩ kahora we are very sure no ndũrĩa tũreka nĩgetha mũndũ ũraugaga atĩ ndikũrĩha taito itirĩ irauma wambie gwĩthagathaga wĩikare wĩ tayari nĩ tondũ ndeka tũngĩgwĩtĩra taito na tũkwĩre ciĩ tayari ũka ũgĩre andũ a Masinga arĩa maratũrĩte morĩtie kaĩ gwathire atĩa rĩu ciĩ ofici na nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ nona gwĩtia taito na kũgĩra niĩ ndĩkĩte kũmenya maũndũ merĩ tofauti tondũ kũrandũra kwĩ raithi mũno gũkĩra kũgĩra tondũ kũrandũra mũndũ no akũrĩra thimũ wiki ng'ima ĩbuatanĩte nĩciokire wiki yathira mwĩre ciĩ ofici ũkogĩre akorwo nĩ ngũkũra mũthenya ũrĩa ngũka ati ndenda kũmenya ũguo kana nĩcio ima nĩ ngũgĩra gũtindĩkĩrĩria kona-inĩ awĩkĩra ũgateng'erania nacio ndũrakoma no ciuma wamwĩra ciĩ tayari akwĩreke nĩ ngũkũra mũthenya ũrĩa ngũka rĩu ihenya nĩ rĩathira nĩ amenya safe marĩa kwĩna safe ciĩ kũu rĩu rĩrĩa kuoneka nĩ agagĩcoka agĩũke na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe mega ndĩmũcokia thani ndĩmũrie kana ira kwarĩ mũthenya ũretagwo wa Fool's Day kwarĩ rĩ nĩ ira ndiũĩ kana mũrĩ ahenie matingĩkĩhenia hunjia tondũ niĩ he mũndũ ũrahenirie he mũndũ ũrahenirie haha
na arahurire thimu anjira atiriri chema ni riu ri ndiguko ugire mundu akinya ya potu nyuri mugiraga oi drama uri ndugikinjirire arajira ihe wogire wenyogira mundu drama uri kunyo ajirite ri tauni ndikuraihu arajira mundu waku oke tugire ucio nake ground na ngari ehe menyoro gwika drama ira ikoguo we oya taxi hau ni kuriha ajira ni gutu ni kuwe ndamuria ni kwarambia gutheka ajira ni kuraihu ri ndamuria tiriri na okire ri aja ndi Ethiopia ndarigwa tiriri aumire US oka Ethiopia ni rahurire thimu ndaratuka nacoka ajira tiriri ko tamyo muthiniri ni Tuesday oro grande ya boti no grande ya boti muri nyabata kuri oburi Ego wafata ikara riri wiguete no wagirire gwikara riri he makinyotete ikaraga imo iguete ndire iguete fio not be respected from that corner gotire mundu ramenyaga ngehenio na ngwiriko no yekinya mundu raina fata he mundu tana hikiri fata gata ndo tari mundu getamanda muyo onyedagire sabasi igira muhurire thimu ndimwe ndenda sabasi iri ndenda kuruga na atumire atuma kawaida nie cia kinya ndimwe happy fools na ngiri. My goodness. No are no ahoro mu mu thikari. No, that's a very nice trick. Na me duhagerwa nyamu yo. Ere ku he watu ba. Bade ndo kutoa mundu gotuni mutagire ndo kuhenya. You can't. Asa. You can't. Ora koje kero kiatu tu watho. Kiri tu kitakare taiji. Kade no. Kiwatho ni gitabuta hapana. Ndika kija kiwatho nebe ngima. Kiri ni wa international room. Ate tu mere jaji ni jaji ndiko hoto dawa ya maheni. Very unfortunate. Ndakurira andu mbeca iria maruzite. Imani ni haigira ko uri mbeca kwa bengi riko ndoko ndomira. No igira ko. Yeah, my cousin ya. No cia kono ginya undu. My cousin akorirwo ngirici. Ithano. Bajara huragira ndimo ndekanithi na ndiko hunjia ndahunjia. Riu ndari go ya huria missed call ici ciothe kuma. Aje ndaguthaitha. Na tano nje muheni mitambo-ini nyarajigua mawe. Kwa atiriri at least kuna mtu alinaswa jana. Ogorogo weru. Mimi ninaswa. Okay, mundu apostire kana, official to kana, newborn. Na US. Ndio atiriri. Ndio ndio mundu ge ona gane ndake na hiyo kana. No na soka na kiro kutia murati ya sabe ya gane mo human ne fools day. Ndio ataketi na ndio kana mwiri tu mwe wa ndo ya ng'athi no buru ena kana ngari gwa tini tuthi tona nginya ndage ena kana. Maundu mama ndikitu ira reke nguire. Yeah. Nikugo no andu magikera meiguite ona ni uria menyaga yekuo no bado gafundwo na ngota ngeciria. Ona go ni amenya yeku. Ipora sana siyo. Anyway, no wega tondu ndagukire haria ndirakire. Ngora kwaje marothi akwira. Atiri thiku ici ni wafungwira maguta ma ndungata ati ndungata ndingihenio. O ndungata ndingihenio. He maundu agweta ndungata wa mbere ndingihenio na nje ndira maguta ma gwitwo kubanga magongona. But your grace no iwa he andu arakuigira ati ni miaka. Atire rina ndimura atiriri miaka ina ngai ri ni ri kirathimo kiayo ri kirathimo miaka ina ngai ni ri kirathimo kiayo wetu na mundu rekira taidune na ina rogo tigana ucio ni kuga atiriri ucio ni twika wa men fellowship wow no ndira ikinya ku no tuli njira ini royo baruthi tuli njira ini royo riu ni ndikire mwega na tabitha tabitha ndumu arauga uture murathime eat lunch with my friend Cherry de Mary ate uga he andu iri kumagurira ranjio okay try na nginya mathiko-ini by the way iyo ko mutia moni ithu twari nao twacemanie nao kume na miri wa home yes niliona Regina David yari mithambo-ini ndareroragĩra onda mumo muini turonire na kana no gwakinya hwaĩ-inĩ ndeyũria ri no ndĩrapostete mũrata wake kwa January Rose rĩu twarora ndakirwo rĩmwe ndĩreciria mũthĩ Fools Day no ndĩretĩkĩtie no hena kanyamũ komwe ndĩrarĩrĩria baruthi tondu andu magutarire muno guthoma andu amanyitwo ingi matirira guthoma tondu social media taru kike mwaka etagwo atoma ka news ri
Urathoma nuthu ugatigira hau uguo no hare kana kahena disclaimer ya umuthi ni Fool's Day ugicira maundu maria ureciria no turakinya guthoma riu ona turathoma gothe ri mathi amwe atia we anyway riu ri tukire okuo na ndiamenya ica ikuhi ndamenya guku thuko tukingira very soon yes hena kaundu tukuingira by the way na kugu mwikare mukiharagiriria hena very big project tuko tukilaunch very soon na tika kaunti ya Nairobi na tika kaunti ya Machakos na tika kaunti ya Kajiado no tuko twihari tika kaunti ya Nairobi Kiambu tika Kajiado na tika Machakos na kwa to guthire twathie ni ria mbere kwa to guthire twathie ni ria mbere Ngogo na uko rika resiri kwa ria ndino tukinya ngamia 1 maguta ba omuro gora broti ageja githima ko fauti origera kwa nikaragia dunia tiriri yes Adrahi mara rigi makona project fulani tuti turahena taituri guti undu rugamite maundu macio mothe ni marathi na mbere na mifango yothe isawa nikio rigwa tukima promise na wiki ino no tukumahe report njega tondu gutire mundu ona umwe wanagura broti kwa Maryland kana okagura atuike taituri didi yake ndikauma kana ni kaga yes ithuĩ tũĩ wona twakwenderia title is a must koguo we no ukorwo na gathirĩ tiga gwĩtigĩra atĩ kuga atĩ tondũ weteire title tondũ title no ĩgũka na nĩ ĩgũkora thiaga na mbere na gwĩka maũndũ macio magĩkwĩharagĩria tũgĩkũrutĩra title ũkorwo wĩ tayari yes ũndũ ũrĩa no ramakia nĩ tondũ icio ciroima tũka gũcigako va gũciga by the way nĩ kuo twĩna stress nakuo koguo the more turongerea project the more turagia pressure ya title no ndacokeria gaitho baruthi tondu kumanira ritu twanirira ri andu ni mokite na magitete ndidi ciao ona na matagite njuno magucigira no na we utakota kumigira ri ti ate ningi unyitwo ni stress ate riu ningi nduraga toro ate ndukugura plot kwa mara tondu title riu no we okora tukuigira no tukuigira ni he mundu ngate ndekugura nyondo wa title ndare negerwa ndwao na ndenda atumirwo riu ona ta hiye kuhingika ati tondu title ino no ona turamahire ginya option no ira ginya fauthi akwenderia safe uigirwo title deed yaku hau uguo no maundu mothe mangirema kwa mara andu bado iri safe ndukage toro kana mtu ni stress good na nwega kwanirira ati Miracle Gardens kuria mwena wa Kaewa itigitie less than 10 plots na uone kuga no tukorwo tukimehinga any time from now itigitie less than 10 plots na project yo turamendegia 2,290 cash na 2,390 installment with a deposit of 50,000 tutigitie burotigire koguo ekoni urendaga Miracle Gardens na ndwarĩtie until now riu nĩ kuga turamiugira uhoro tutigitie less than 10 plots na nĩ ngwenda mundu wothe uraiguaga nĩarendaga kuingira Miracle Gardens no nĩ arambĩte kumaĩrĩria at least wina ndĩreciria 1 or 2 weeks tukorwo tukĩrĩkia project hiyo na wĩkũigua ni less than 10 plots no igua mundu mone okanio ciothe kana ongioe igĩrĩ kana ithatũ kana ithano ukore project hiyo nĩ yathirĩrĩkĩra ũkorwo wĩ haha na nĩ ũrendaga Miracle Gardens kũrĩa mwena wa Matu ona maybe ndũrĩ waigithia Matu na tũtiena korwo na project turendia raithi anytime soon teo ya 2,290 imagine with a deposit of just 50,000 ndĩgwĩkĩra mathabu ma naihenya tariũ ũngĩuga kũgũra cash turendia 290 na mĩeri 3 so if you give a deposit ya ciringi 50,000 50,000 icio ingĩ igũtigara you divide by 3 ugukorwo o mweri ũgĩtũhe 8,000 tukorwo tũgĩtiri ũhoro ũcio koguo no korwo hihi wanakorwo na ũndũ ũcio wa kũrigwo kana no ũkaigithia nĩ wendaga kũigithia Kenya no ndũĩ ũkaigithia rĩ ona tarĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩha 390 na installment ũngĩheria 50,000 then you 340 you divide by 4 ugotigio 8,000 koguo ona uri kugura na installment meri iyo na ekuruta 8,000 akorwo akirikia koguo ikondire ndanga buroti Matu kana waneriririe kugura buroti Matu no ndu anakorwo na chance ya kuigira buroti kuria mwena wa Matu
this is a high time to ndĩreciria kũrĩ gũkũrĩte mũno by the way na thaa ici mathogora macio megũthiĩ mambatĩte na ndĩreciria kwĩ hĩndĩ ũgathiĩ ũkore rĩu mburoti igĩikũrũka kũrĩa mwena wa matu koguo ĩkorwo nĩ ũrendaga kũigithia gũkũ mwena wa matu na by the way mũgũnda haha tũrendia thitima igereire hau na maĩ magereire hau na mũgũnda ũcio woima taũni ya Kaewa barabara ĩyo ya kũingĩra ũhutĩtie barabara ĩyo koguo ĩkorwo nĩ ũrenda Miracle Gardens o rĩu tũtanamĩhinga tondũ ĩtigairie less than na wĩkũigwo twambĩrĩrie countdown ũmenye nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. If you are talking of less than 10 plots, that means any time no you go to tiriheta project hiyo. Actually no koni ngĩthirĩte tigane ka break kau twakorwo nako tondũ ndiiguaga wega hau gatagatĩ-inĩ no ko plot cicingĩre thiru. So toigane less than 10 Gladys Maina nĩ njũĩ ndũngĩthura kuoyaga plot ha matu na ndimenyaga Shiko Brig nĩkĩo tũkirĩire ũguo. Shiko Brig nĩ gũbatara warie naniĩ tondũ ndĩreciria nĩ twĩrĩgaine gũcemania anytime soon. Shiko Brig nĩ gũbatara kũingĩra mwena wa matu. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Wangui Ndong'orecho. Rĩu Wangui nĩkĩ? Yani tunaite mĩeri ĩtatũ ũkorwo ũrĩkĩtie. Wambui wa Kamiras. Wambui wa Kamiras nĩ arĩigithia nĩ ithuĩ by the way. Na gwĩciria nĩ arakũngũĩra mĩaka karũndo twĩ haha rĩera-inĩ nake. At least Regina David nĩ ndĩramenya nĩ eku. Mere Princess ona gaka gatunaite no gũkũrema. Ndũigire 50 twambĩrĩrie thabarĩ kahũthũ ka mĩeri ĩna. We nawe ũrarigwo gwĩka atĩa rĩ ndũka inbox tũcire. You never know. Okay, inbox tũcire. Ngwĩraga rĩmwe nĩ wega kwaragia, nĩ wega kwĩyaria, tũtingĩmenya kĩrĩa ũragerera, tũtingĩmenya ũrĩa ũrenda. Rĩmwe na rĩmwe nĩ wega kwĩhitha goka inbox tũkaranĩria. Toya namba ĩno ĩkorwo no wende tũranĩrie. Bethi Wangui, rĩu kaka gatunaite rĩ na deposit nĩ ngiri 50 rĩ na ciatigia broti less than 10 rĩ karakĩenda ningĩ gakũhetũke ũcoke ũkaigithia rĩ mũndũ witũ. Ndũkĩambie na gaka gatunaite na deposit ya 50,000. Namba cia thimũ iria ũkũhũthĩra 0798 0 na niĩ nĩguo no nyende by the way ũngore inbox thaa ici tũcire na tũndũ kĩrĩa tũgũcira kaba ũngĩngora inbox thaa ici akorwo nĩ wĩrirĩirie gũkorwo ũkĩigithia no nĩ ũkoretwo na challenges nyingĩ cia kũmenya ũrĩa ũngĩambia na ũrĩa ũkarĩkia. Niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ tũtiũĩ ũrĩa ũreciria na ũrĩa ũngĩenda rĩ ngotangĩngora inbox twaranĩrie. Bethi Wangui tũraria ũhoro wa matu harĩa taũni ĩtagwo Kaewa. Kũingĩra no ndagĩka 8 na mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara ĩyo. Maĩ me hau barabara-inĩ ya mũgũnda ũcio hau rĩingĩrĩro ona thitima ikĩrĩire hau. Koguo rĩ tũnũkorwo nĩ wendaga kũigithia no he kaũndũ gakũhĩngaga. Kana nĩ wendaga kũigithia no ndũmenyaga wambia ũkarĩkia atĩa. Nĩ wendaga kũigithia no ndũmenyaga atĩrĩrĩ he tũmaũndũ tũingĩ tũkũhĩngĩcaga. Kotangĩngora inbox twaranĩrie. Ngora inbox twaranĩrie. Wangui Ndong'orecho no nginya wĩingĩre Miracle. Na tareke kwĩre ona nĩgetha twĩte mũgũnda wa Miracle rĩ you may never know. Muone ambagio kaigire ya deposit kũngũ kũigania ndakarĩkire ũguo reta kĩama ndiamenyire ũrĩa ndarĩkirie. Wĩkorwo nĩ ũrenda Miracle Gardens mwena wa matu ĩno tũrendia 290 cash na 390 installment. Mũndũ wa cash tũkamũhe mĩeri 3 na mũndũ wa installment tũkamũhe mĩeri 4. Ũngĩgũra cash ũrakorwo civĩte ciringi 1,100. Ngora inbox thaa ici tũcire akorwo nĩ wendaga kũgũra no nĩ ũrigagwo gwĩka atĩa kana wĩna tũndũ we ũngĩenda hihi mũndũ wa gũthikĩrĩrie. By the way mũndũ wothe ũrenda gũthikĩrĩrio nĩ angore inbox na nĩ ngũkorwo ngĩmũthikĩrĩria. Daughter of Zion nĩ ũtũire kũ? Daughter of Zion no wetagwo atĩa? Phyllis. What? Nĩ atũkĩrĩire mũno. Athire kũ? Nĩ atũkĩrĩire mũno. By the way aca ti hakuhĩ na Miami. Nĩ njĩra ĩyo ya gũthiĩ Miami no ti hakuhĩ na Miami. That is why ndauga nĩ 8 minutes from Kaewa shopping center. Actually no tugire nĩ hakuhĩ mũno na Hurlingham gũkĩra Miami. Na hau no hena Runda bado. Runda ĩna hau hakuhĩ na Hurlingham. Koguo nĩ locality ĩmwe no ti hakuhĩ na Miami no njugire nĩ hakuhĩ na Hurlingham ĩrĩa tũrendetie the other day. Koguo angĩkorwo biũ nĩ ũĩ ndũkwenda tume matu ũtoete matu gatunaite ngora inbox. Tũtavza no ngora inbox. Bethi Wangui ngora inbox. Gladys Maina ngora inbox. Shiko Brig nawe ndwĩrĩga. Gaka gatunaite no gũkĩreka ona ko gakũhetũke mũndũ witũ. Ona tiga hoge kaiga hau ona ũriganĩrwo nĩko.
wewe bangage okahora na ndika ni he mundu ragurire hau nigetha iyo kagwika atia he mundu agurire brot ndika ni nyanya kana ni endaga gwaka ihoero. Good. Koguo no wega ugike uria undu Tanzania koretwo silent follower ndungituika silent follower asha ni ndarega gutuika silent follower ugigwa kindu ndirarega onawe tiga uhoro wa mundu gutuika silent follower mimi nimekataa koguo Felicia geithika muno geithika muno makeria Felicia ndakuona muno riu ri akoni urendaga Miracle Gardens tutigetie less than 10 plots koguo na njira ngwenda kuga toruga ke ne kuga toroiga horo guku we wanenda kuigithia matu we otari waigithia matu tukoretwo na plot wanendio tugi tukendia Miami tukendia Haringam tukendia Rudakaewa o wire ogu era ni project ya kaigara matu ni project gwiciria gatandatu matu na nduri wa gerio na kamwe kutakigeria gaka gatanathira you never know kagure ukaiga hau kagure ukarihio ko nengero taito wiki ese ngwini igare hau umenyage wina kanyamu eku kuria mwana wa matu koguo riu Daughter of Zion na haho na ni haria by the way nginyitithania tutatu twi hamwe kana tutano tari ukigora tutano beta ngora inbox ndigia gore tungiaria ungiya tutano ndigia gore tungiaria na usiyo ndafatara kwaria hau neni ungiya tutano ndigirwo ni uria tungiaria na igwa kureheire kindu no kureheire kindu tagumenya ungiga ni kuigira ithano itu tunaiteri I mean no kuongerera never know kana kindu ingikurehe kana duration ingikuongerera koguo mundu wothe uraigua na guoya wa kuigithia na ndameke guoya kikiro imaku ni ngora inbox twaranaria 0798 008 0798 no menye ici ni wendera tisi ndo akora CEO to CEO gukwira riu ni ndo icio nari cigwirire ria ine jigwire barothi agiciaria umenye kwanja gitu gukuruga kuruga we kindu ataritie ni arugaga wega no kindu aritie ndarugaga niguo haha ni ndoiga koguo ekorwo heno ndurenda na ndungihota kwira chairman ngi ngora inbox ni nguguthikiriria na ni heanaga discount kubu ngwehete discount ngwete CEO niyo itigana CEO haneni ona handu ba urwaragia kuiga haneni handu ba uruga atini ati mwathani haneni ndauga no menyo ria nepita Ndreva mundu kiasi pita no ekevas Dina hota ku understand ngireo no njigwa hogu ne gucenjia cenjirio rietwa akero kuma riu turegweta Petro ne ho Jesu gire na juu yako tutajenga kanisa wow okay yeah the local Lord shall build his church yes wow all right so de no ndungikiongerera maybe CEO no koheno ni na idio ndungikuongerera no kwendereria erori yothe na customer citu ciothe cia Maryland magie na mahinda mega aria meko kiroko thamu gwanja hwaini aria marathie toro magie na good night aria marokera magie na good morning aria me muthenya kwao makona a good day. All right, good, thank you so much, God bless you. Gena mahinda mega Ngai akwenda na kurathime. Namba yako ya thimu ni 0798008008 weko heno ndo kwenda jariria inbox nigetha tukitiriha Miracle Gardens onawe ukorwo we part and parcel no we kamwe no we igire no we ithatu iria ciothe ukuhota he ungioya nguhe discount ine na nene koguo ngora inbox tubangane rori. Bye bye, God bless you. 2025 nĩ mwaka wĩyũirwo nĩ cioneki nene matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wĩ ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Maryland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Ni 50 by 100 in size ne hutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha 290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi 100 tu. Ũhoro makĩria
hũra 0798 008 008 warie na Barothi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo ledoxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.